igiko ngihitie muno agiko ndi kwambiria ku igwiciria no ko ngirie kunene kaba guthie mucie mugicire mucie na nima ogwo auga ithuĩ tũtigĩkoretwo tũgĩteng'erania mũno na maũndũ ma siasa tondũ rĩrĩ kahinda ga siasa gatirakinyĩte rĩu nĩ hĩndĩ karakinyire rĩu tuona nĩ andũ nĩmakĩingĩrire mũno gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ angĩ rĩu mokire ona maroka marauga nĩguo mũciĩ kwao no twarie ũhoro wa ma na nĩenda kũria mũthikĩrĩria wa kuma Mount Kenya ũmũthĩ kuma na mũcemanio nĩkĩ mũiguire kĩagwetwo kĩa ũmũthĩ kuma na mũcemanio nĩkĩ mũiguire kĩagwetwo kĩa Mount Kenya mĩarĩre ĩgwetirwo hau ya Mount Kenya nĩ ĩrĩkũ ĩngiuga mũndũ wa kuma Mount Kenya ĩrĩraigua rĩu haha nĩ honde gũtiuma gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra kĩrĩa kiuma kuo koguo rĩ ona kana nĩ kwana atĩ andũ nĩ maingĩrĩte mahana atĩa kana atĩa rĩ twĩna wĩra wa gũthiĩ tũkĩraga andũ aitũ na nĩguo ndĩreka rĩu ngĩmeraga atĩrĩrĩ rekai twĩcirie maũndũ mangĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩwagĩire katiba njerũ rĩ nĩkĩhe ciama cia siasa nafasi njega mũno ya gũkorwo igĩtongoria nginya thirikari rĩ ithuĩ twĩ Mount Kenya rĩ kaĩ tũgũtuĩka andũ a mũthemba ũrĩkũ twatuĩka ciama na nĩtũĩ ciama nĩcio iria igũkorwo ona maũndũ maya tũrauga negotiations cia mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ tũratuĩka tũtigũthiĩ kũ-negotiate twĩ ciama tũrathiĩ kũ-negotiate ta individual atĩa nĩ mũtũri wa Mount Kenya ndĩroria ũguo kana no ende ũhoro ũcio atĩ atuĩke we no mũndũ auma mũjumbe kana ũrĩa ũngĩ agoka agathiĩ kũrĩa ũngĩ agathiĩ kũrĩa tũgakorwo twĩha tondũ twarie ũhoro wa ma ciama rĩ na nĩnjugire gũtirĩ mahĩtia ma ciama gũkorwo atĩ kĩama gĩkorwo kĩna hinya kona ĩno na kĩrĩa kĩngĩ gĩakorwo na hinya mwena kona ĩrĩa ĩngĩ na kĩngĩ kona ĩrĩa ĩngĩ na kĩngĩ kona ĩrĩa ĩngĩ mũndũ akaga kumana kwao ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Mount Kenya ũmũthĩ tũngĩũrio rĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ tũngĩtwara mbere harĩa ĩkorwo nĩ kũrarĩrĩrio maũndũ kĩrĩa tũngĩtwara mbere nĩ kĩrĩkũ no ciama cikuo cikuo na niĩ njugĩte atĩ ciama icio cikuo rĩ nĩ tũcihe heshima tũcihe gĩtĩo tondũ nĩ citũ na twĩrore tondũ niĩ no nyende kwĩra andũ a Mount Kenya ngoretwo harĩa gĩtĩ-inĩ gĩa speaker nĩ nyonaga ũrĩa andũ maragia kĩama gĩkorwo nĩ kĩũĩ atĩ harĩa hinya wakĩo gĩkoragwo handũ fulani no nĩ gĩkoretwo na njumbe angĩ na kũndũ kũngĩ ũngĩhe mũjumbe utaumĩte harĩa kĩama kĩngĩrwo nĩguo mũciĩ rĩ atongoria a kĩama kĩu nĩ mokaga gwakwa kũrĩ niĩ na makanegena makoiga atĩ kĩama kĩao ndĩrakĩhe nafasi kĩũrĩa kĩarie ndamera ũyũ ũraria nĩ wa kĩama kĩanyu rĩ makoiga no ndũkĩũĩ rĩu noguo ĩ no ningĩ ndũkĩũĩ rĩu kĩama harĩa andũ a kũrĩa mũciĩ rĩ matiũĩ acio ngoro ya kĩama ũkahe ũngĩ na atongoria a kĩama kĩu kĩngĩ magoka speaker nĩkĩ ũratũhe kĩama gitũ gĩtiraiguo ũkamwĩra ũyũ ũraria nĩ wa kĩama kĩanyu no ningĩ nĩ ũkĩũĩ kĩama ithuĩ Mount Kenya twagwĩciria wega aka nĩ harĩa kahĩndĩ merũka no nginya twĩcirie ũhoro wa ciama citũ cia gĩsiasa kana ndũgũthiĩ kwaria naũ kana ũũ tondũ nĩma no nginya ciama nĩkĩo njugire tinie mũturi nĩ ciama kĩama gitũ kana ciama citũ nĩcio ciagĩrĩirwo gũtũtongoria na tũtigakorwo tũtwarĩtwo mbere nĩ wendi witũ kana mahunda citũ itigatuĩke nĩ nda citũ iratũtongoria tũtongorio nĩ bata wa andũ aitũ rĩ nĩ ũrĩkũ kũringana ciama nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya mothe tũgĩũka kwaria tondũ nĩ megũkinya handũ makore nĩ tarĩu wagwetha kaũndũ kega mũno atĩ no gũkorwo na run off ĩyo rĩ tondũ nĩ ciama igakorwo nĩ atongoria a ciama magakorwo mekuo rĩ ithuĩ rĩ tũgatuĩka nĩ kĩharo kĩa mũbira ta Mount Kenya tũgatuĩka atĩ ithuĩ nĩ kĩharo kĩa mũbira nĩ ũndũ gũtirĩ kũrĩa tũrĩ kũngĩthiĩ ũguo o ũrĩa ũkahotana tũgakorwo value itũ rĩ ĩgakorwo ĩ kanyamũ kani ũrĩkaigua nĩ njiguĩte andũ makiuga atĩrĩ gũkũ rĩ ũyũ arenda 20% itũ ũkaigua ũyũ arenda 30% ithuĩ twĩ Mount Kenya no nginya tũmenye twakorwo ũyũ ahotana tũmũhete 20% value itũ ithuothe kũrĩ mũndũ ũcio kana thirikari ya kĩama kĩu rĩ kĩu twaingĩra kĩu twahe kura
value itu yakoro 20%. Twĩũrie kana ũguo no twĩre ũhoro wa mũthemba ũcio. Na tũkĩmenyaga mama ũrĩa sehemu ya Mount Kenya ĩrũgamĩrĩire bũrũri ũyũ. No nginya tũkĩrore maũndũ maya marĩa magĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Koguo no nginya twĩũrie ciũria icio. Ũguo tũrauga atĩ anga ũyũ tũmũhe ĩngĩ ũyũ nĩ okĩte ũyũ nĩ ekire tũmenye tũragayania ũtũmũhe kanyamũ kani ũyũ gĩkani ũrĩa ũgĩkani thutha wa ũhoro ũcio wothe tũgakorwo tũhana ta mai ma therũ. Mr. Speaker, andũ matũra andũ especially Mount Kenya matũra maugaga kũndũ kũrĩa gũkorwo kũgayũkanĩte mũno gĩũteti nĩ Western. Te Western gũtirĩ mũndũ ũtauma na kanyamũ hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩu nĩ hĩndĩ Mount Kenya hanĩte Western ĩyo yathĩkagĩrĩrwo atĩ anybody's game, gũtirĩ mũndũ ũtangĩona kura handũ hau. Taguo ndona tondũ rĩu ũmũthĩ nyonire ona Ford Kenya nĩ auga mũrata wakwa wetagwo Wetangula nĩ auga atĩrĩrĩ atĩ mathiaga hamwe na ANC meciragia hamwe atĩ no wĩra marutaga hamwe. Koguo rĩ kau no gakorwo geka pointer hakuonania hihi Western nĩ monete ũhoro ũyũ ũrĩkorwo wĩ mwega nao. Ithuĩ rĩ twĩ gũkũ Mount Kenya ũguo auga kana hii no ũkorwo nĩ ĩrĩa ĩtagwo reversal of the game. Mũbira nĩ ũgarũrũkanĩtwo gatuĩka rĩu gũkũ ũrĩa tũronaga na kũrĩa Western rĩ nĩguo ũkĩte gũkũ Mount Kenya. Na njuge njĩre andũ aitũ nĩ ũhoro wa tha mũno na timu ya ndũgũtwara bũrũri witũ wega. Haya, Mr. Speaker, tarora rĩrĩ President Uhuru Kenyatta nĩ kũinũka arainũka. Term yake ĩtigĩtie thikũ ta 195 kana na 94 ũguo. Nĩ njiguaga nĩ mũrata waku na nĩ njiguaga rĩmwe agĩcukwo akerwo atĩ ndonirie andũ njĩra kana gwetha mũndũ wa kũmũsucceed ta ũrĩa tuoĩ hĩndĩ ya Matiba nĩ kwarĩ na Kibaki, after Kibaki nĩ kwarĩ na President Uhuru, ũkaigua ũkĩũrio rĩu after President Uhuru no. Ndiũ kana hau nĩ hakoragwo na kĩhoto andũ arĩa mamũcirithagia makumĩra hau ndatwarire gĩcigo kĩa Mount Kenya wega. Rĩu nĩ magũtirĩ rĩu gũkoretwo na iria ciĩtagwo divergent views. Andũ maugaga atĩrĩrĩ President Uhuru rĩ tondũ umĩte Mount Kenya rĩ nĩwe ũtongoretie Mount Kenya. Na njuge au nĩ mahĩtia nĩ maheni tondũ rĩrĩa okire akĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩa president rĩu rĩ no tũkenire tondũ umĩte Mount Kenya no ndatongoretie Mount Kenya. Ti mũtongoria wa Mount Kenya rĩu nĩ mũtongoria wa bũrũri wo. Na koguo rĩ atũria Mount Kenya mena kĩhoto kũria no tondũ rĩu harĩa arĩ rĩ President Uhuru nĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ wothe na ti mahĩtia ũguo no gũtwendaga atuĩke mũtongoria wa bũrũri wothe. Rĩu gũkũ rĩ gũkũ kũngĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya no ũngĩ tondũ nĩ gũthiĩ na ehera hau rĩ nĩ ehera cini-inĩ rĩu tũgũtigwo gũkũ tũtarĩ na nĩ ũndũ mũru ti wega tũkũhana ta andũ arĩa angĩ tuonete kũndũ kũngĩ na kũngĩ na ti wega. No njũrie andũ aitũ a Mount Kenya tafadhali ũhoro ũcio twĩcirie na ũritũ mũnene mũno tondũ ti wega gũkorwo atĩ ũrĩa waumĩra na hau akauga niĩ nyumĩte Mount Kenya ũrĩa ũngĩ aumĩra na hau mũjumbe wa mũthuro mũthĩ niĩ nyumĩte Mount Kenya ũrĩa ũngĩ agoka rĩu gũtirĩ mũndũ ũkamenya nũ umĩte Mount Kenya kana nũ tũkahe gĩtĩo kuma kũu kũrĩa koragwo na ũrĩa waumĩra na ti wega ũguo. Eke andũ tũgerie gũcoka hamwe gũcokanĩria meciria maitũ hamwe na tũmenye atĩrĩrĩ he bata agũkorwo tũkĩrora atongoria aitũ. Ndona andũ angĩ magĩkwĩra atĩrĩ ha speaker andũ nĩ matuire itua kũrĩa magaikia kura. He amwe maigĩte magaikĩria Raila Odinga, harĩa arĩa maigĩte magaikĩria William Ruto. Andũ nĩ matuĩte itua kũrĩa magaikia kura especially kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndĩguo kiuga atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩcokanĩre kwĩna ũhotekeku possibility atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya no kĩrute president toguo we ũrenda gũtuĩka president. Ti gũcerere kuoneka ũguo na ningĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ingĩruma nĩ ũndũ wa itua rĩake tondũ rĩo nayo nĩ haki yake. Na tuge ona hĩndĩ ĩrĩa twathuraga President Uhuru
kuri andu a Mount Kenya matamuthurire ni horo wa ma koguo ri kana ara matuite cira ri kaira kari oho gato ci na mbere gucira turathi ona mbere tugiciraga tukionaga tiga tuone atiriri utuite ri ni riega kana riu we utuite uguo ri eto mandu moka magacenjia muno bururi uri tuwi no nga mundu mugeni bururi-ini uyu ugera thutha uguo miaka ta 10 na kindu uguo ri maundu maya manekeka guku ri no nginya mundu wa Mount Kenya tweyuria atiriri itua riri njikite ri ni riega kuringana kuria nyumite tweyuria tu no ninge nie muturi ndingiruma mundu ucio utuite itua riake muthemba fulani kana uri ungi tondu iyo nayo ni haki yake no ndinginoga uthi na mbere kuhunjia uhoro ati wa urumwe witu niguo hinya witu na ndiwiciria gikuo gikirite kiu gakwira andu aitu a Mount Kenya urumwe witu niguo hinya witu. Haya, Mr. Speaker, utigetie ndeka ta igiri uguo nigetha tuinuke ndeka icio igiri ri